Kurokire gicanjama itura-ini ria Kirowe Kikuyu, andu a itura makiumira kwirorera imwe ya hiti iria ikoretwo ikimarira mahiu mao na kumauma wiyathi wa gutwikania matura mao utuku. Nituririrwo mburi tukaririrwo tucau na nie personally nindirirwo ngui no ndigucokeria andu a KWS ngatho tondu hingo ria ndiramaripoteirie uhoro ucio ni mararespondire na ihenya mararespondire na thiku ithatu tu na marehe mutego naguo mutego wahota kunyita thiko ya keri koguo response ya KWS ni njega tondu ni marehete mutego na tukahota kunyita imwe na ndireciria no mwe guthi na mbere na gutorera mitego iyo nigetha matwehererie iti nigetha ciana citu cikorwo on the safe hands. Hiti ino nĩ imwe ya nyingĩ iria ciĩkũagĩrwo gũkorwo ikĩrimũtha matura ma icigo cia Limuru na Kikuyu, na mũingĩ kwa ihinda ũkoretwo ũgĩkaya teithio nĩ rũhonge rwa KWS, ũguo makĩiga mũtego wa gũcigwatia na cirathiĩ in different groups. Hena imwe ciĩ itura ria Kirowe, ingĩ ciĩ Ndũma, koguo mitego ũrĩa ĩngĩkorwo ĩ mĩingĩ niguo cingĩnyitĩka raithi. Wathiĩ mwena wa Ndũma o haria hothe hena mutito kuu nikuo hiti icio ciraikara, but gwakinya utuko tondu hiti cionaga utuko ni urakora riu hau niho ciraumira cigoka gukora ki aikari. Ona gutwika ino ni imwe ya iria cinyititwo na gucokio nyanjara-ini cia nyamu, aikari no marakaya kwehererio ingi iria irathie na mbere na kumagagia na kumekira guoya wa guceranira utuku. Tuteithĩrĩrio na kunyita nyamu icio tondu ti imwe ti igĩrĩ ti ithatu, they are all over this area na nĩ kuma ciumĩte na kũrĩa. Kwa ũndũ ũcio thĩna ũrĩa mũnene mũno makĩria rĩ nĩ atĩ twana twitũ nĩ tũthiaga thukuru rũcinĩ tene, na rĩu ona kangĩkorwo gatwarĩtwo nĩ mũndũ na nĩ kamwe na mũndũ ũmwe matingĩtiria magego ma nyamũ ĩyo. Tũtirĩ safe na urakora na hiti gugikinya kindu thaa imwe cihurite bara, koguo taikaria guku hamwe na aciari tukaigua tutire safe na hiti ici cirauma thaici uguo urona environment kila kindu ni green, koguo ni cirona kundu gwa kwihitha. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Kirowe Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kim.